Yes, geithika muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media na ngakwira ni thengiũ muno noguo kautirira hamthenya wa umuthi na tuoka haha nigetha tukorwo tukiaraniria na muini wa class 2 uria turagĩkorirwo tugĩkĩrwo na niguo tuoka nigetha agĩtuthererie na nowe gũkĩ address nginya munene na gĩthũngũ kĩu arakĩrwo ndakĩũĩ na niĩ ndĩmwĩre njĩtagwo Karanja wa Gatwani handũ na Chuma Moto TV ngũnyita kũrũria ũgeni nake akĩmũgeithie na nĩwe ũgũtũnyitĩra muini witũ ũgeni. Wow, thank you so much mwiroreri. Tukundu gwetagwo Pari na tukire na mũmbunge wa Subukia 2027 Ngaroia Junior na muthenya ũmũthĩ ni njũĩ tukuma ithuothe tumenyete kana hihi ri degree iria kuratuĩka ni aragĩthoma ri hihi akiumire class 2 araingĩra university gũgĩthoma degree no macio mothe no ũkorwo agĩtĩtĩrithia no muthenya ũmũthĩ ambe atũgeithie na agĩtwĩre kuria akiuma ri hihi ri mambo iko sawa. Karibu sana Ngaroia. Good, nende mwega. Ndire na uru. Majitaga the King of Kigosho Ngaroia Junior. Muini wa bũrũri ũyũ wa Kenya na to muini mutongoria thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Subukia. Na ngĩkĩrĩ mwega na ndĩ thayũ na no ngĩkĩhoreire na no ndĩragĩcokia ngatho nĩ gũkĩheo gĩtĩ gĩa chairman wa andũ arĩa othe a class 2. Yes. How is it going? Ithuĩ tũrĩega tũtindĩkĩte wega tuko sawa mũtũrĩre nĩ mwega na nĩkĩo ndaugire kaba thayũ koguo niĩ ndĩ thayũ na nĩ tũthiĩte wega. Koguo ndeto ya class 2 nĩ ĩragũkinyĩire wega ta wega? Nĩ ndĩracokeirio na ndĩrakĩheo ũhoro na ndĩrakiuga basi niĩ ngĩkĩrĩ sawa na ndĩrakiuga rĩu rĩ rĩu ũgĩkorwo ũkĩrĩ class 2 rĩ mehia meha mehia meko ũkorwo wa class 2 rĩ hena mehia gũtirĩ mehia gũtirĩ nginya mũndũ wa class 1 gũtirĩ wa class 2 gũtirĩ wa class 3 gũtikĩrĩ wa 8 gũtikĩrĩ wa form 4 nĩ class form 4 ndiagĩteria kĩgwete hau no ndanakĩgweta. Koguo nĩ kuga hau nawe nĩ ũrahũra mũkonde nĩma no nyende ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩrori ha nĩ kuga nĩma nĩ ũrahũra mũkonde Ngaroia nĩ wa class 2 kũringana na thauti ya mugire ti njũru kũringana nake atĩ ndĩ wa class 2 hĩndĩ ciothe ndũkanarĩge aca tondũ kũringana nake we mwene nĩ woni wake na we nĩguo onete na we nĩguo oĩ no kũringana na niĩ rĩ harĩ ũrĩa nani njĩkĩte atĩa na niĩ harĩ ũrĩa njũĩ but kũrĩ we I think kumania na rĩu nĩ ka movement kega mũno ka Ngaroia ũrĩa wa class 2 tondũ nowe wakĩrĩ Ngaroia ũrĩa wa Maine kana Matikaine rĩu nĩkĩo Maine kana Matikaine nĩ yakĩehera rĩu gwagĩũka Ngaroia ũrĩa wa class 2 so kũringana nake I agree. Tirakĩra nĩ wakĩ-agree no rĩu rĩ in real sense rĩ nĩgetha rĩngĩ mũndũ wa Subukia harĩa ũtakĩũĩ rĩ kana mũndũ wa Subukia ũtoĩ kana nĩma kana nĩ class 2 kana nĩguo rĩ hihi no ũgĩkorwo gũtarĩria mũndũ wa Subukia harĩa mũndũ wa Subukia agagũthura no mwĩre we thomete nginya ha na kana no ũrathiĩ na mbere na gũthoma. Ũndũ wa mbere to me ndihithaga na tirimo kana merĩ ndanaria ngauga kũringana na gĩthomo kũrĩa twakinyire na history yakwa nĩ ndaihu mũno na kuma gĩthomo harĩa twagĩkinyirie tũgĩũka kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ ũcokora tũgĩthiĩ cokora twauma cokora tũgĩthiĩ kũthĩa harĩa gĩthĩ-inĩ kĩa mũtu harĩa Subukia kũu guothe njũkĩte Ngai nĩandwarĩte wega na Ngai nĩandwarĩte na favor yake na kũringana na harĩa ndakinyirie gĩthomo gĩakwa ndoka Nairobi na nĩ njugĩte maita hakuhĩ matatũ na mũndũ gwĩtwo Bishop Ben Kiengei nake oka Nairobi twacemania nĩ twaikarire thĩ na tũgĩcira nake na tũkĩrana kũringana na harĩa no ũrĩa Nairobi ĩno ĩhana na tondũ Ngai nĩarathiĩ agĩtũheaga favor na kũrĩa tũratonya maobici maigana ũna tũgakorwo atĩ gĩthomo gitũ gĩthĩ nĩ kĩratũhingĩra no gwĩtĩkĩrĩka na favor ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ igũrũ ritũ nĩ ĩratũheithia mĩrango ĩyo kũhingũka. Bishop Ben tũkĩrĩkana nake reke tũgathome na ti rĩmwe Bishop Ben anauga ũguo na ti rĩmwe ndanauga ũguo wanyita but nginya ũmũthĩ nginya rĩu no tũrathoma twĩ hamwe no tũrathoma na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ kũringana na Mugi araugire ũhoro wa class 2 I agree 100% ũguo araugire kũringana nawe ũguo nĩguo ũĩ but tiguo but soon and very soon nĩ gũgũ surprise nĩgetha ngoro yake ĩtigĩre nĩ yagĩkena no kĩrĩa niĩ ingĩra gũkũmithia kũringana na mĩario yake tondũ mĩario yake ndĩrakĩrĩ kuga gũtheri mĩario yake ĩrarĩ kũhũra
na mĩario yake yarĩ gũtigĩra atĩ Ngaruiya aikũrũke amuonithie nĩ nyeni Ngaruiya na kũrĩa thĩ Ngaruiya no wa class 2 Ngaruiya ndarĩ ũndũ angĩka. But let me tell you Mr. Gachagua, mimi ndio rogire ngina ndeguire ngina Gĩthweri akiuga atĩ ndiũĩ ngegwĩra mũthuri no ũkorwo background yaku ti njega, no ũkorwo background yaku ndwahotire gũthoma, no ũkorwo background yaku either nĩ kũrega waregire gĩthomo, no ũkorwo background yaku nĩ gĩthomo aciari aku maremirwo gũkũrĩhĩra. Okay, no mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua aranegenire kũrĩ niĩ na to niĩ arakũmithirie arĩa othe matathomete, angĩ ao nĩ mbia ciagire kũrĩ aciari, angĩ ao nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo o ene ũremi hĩndĩ ĩyo ta niĩ, tondũ niĩ ti mbia ciakĩagire, nĩ ũremi wa ndĩ kĩhĩ kĩnini tondũ ndanakĩheana history yakwa. But mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ kwaga aragire gĩtĩo andũ arĩa othe matarĩ athomu. Na niĩ no njĩre kũmwĩra mũthuri ti baba witũ Rigathĩ wa Gachagua, andũ arĩa matarĩ athomu nĩ maingĩ, na andũ arĩa matarĩ athomu Ngai nĩamahete favor nene mũno na makagĩa na gwĩtĩkĩrĩka. So no nyende atige kũmahũthia, no nyende atige kũmaira, na ndĩmũririkanie andũ acio matarĩ athomu rĩ nĩ kwagĩire gĩthomo gĩtagwo kĩa ngumbarũ na Gĩkũyũ, na gĩthomo-inĩ kĩu nĩkĩo rĩu tũrĩ, nĩkĩo tũcokete cukuru, amwe makegera maratathi, no na mbunge ingĩ me mbunge-inĩ rĩ wanyita aingĩ ao matathomire rĩ, aingĩ ao thaa ici amwe ao mathomeire o ngumbarũ. So nĩ kũhũthia rĩu arahũthia, mũndũ wothe ũthomeire ngumbarũ nĩ kũnyarara aranyararithia mũndũ wothe ũtathomire na nĩ erutanĩirie thaa ici gwĩkĩra hinya nĩgetha athome. Koguo nĩ kũmuna moko, nĩ kũmuna magũrũ, no ngũmithie mĩario yake ti mĩega kũrĩ andũ acio, tondũ ta rĩu niĩ ũguo itathomire rĩ nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gĩtĩri ndĩrutanĩirie mũno. Andũ no mende kũmenya atĩrĩrĩ, horera ũguo Ngaruiya, nĩkĩ gĩkĩũra ũguo arathomera degree nĩguo rĩu gũthereria mũndũ ũcio rũgire atĩ wa class 2 at least thaa ici nĩ ariguaga atĩrĩrĩ ũkĩrĩ na gĩthomo? One, ndirathoma nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩa mũmbunge. Actually ndirikanie mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ kweheririo watho MCA na mũndũ gwĩtwo mũmbunge I think na senator matietagio maratathi. Aca matietagio maratathi ma form 4, matietagio maratathi ma standard 8, matigire gwĩtio nĩ kwahĩtũkirio nĩ mbunge ĩrĩa ĩkuo. So no nyende mũririkanie atĩrĩ ndirathoma nĩ tondũ wa maratathi. Aca ndirathoma tondũ niĩ mwene rĩ harĩa ndatigĩrĩire no nyende mũno tondũ nĩ ndĩrenda gũkũra. Wanyita nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ ndagĩa na ũgĩrĩru, wĩtagwo ũhĩgĩrĩru ũcio wa gĩthomo. Koguo rĩ nyatige kũira, nyatige gũtũira, reke twĩrutanĩrie. But kũrĩ niĩ kĩrĩa kĩratũma nyende gũthoma nĩ tondũ ndĩ na kĩoneki na ndĩ na future. Ngaruiya akũria ũreka course ĩrĩkũ? Kothi we horera nĩ ngũbanga we Kenya mbendie gũtumbũkania mũndũ ndarutaga kandi ciake ciothe. Rĩrĩa gagĩũka surprise rĩ, rĩrĩa gagĩũka surprise we ndũhorere, ngaikara metha-inĩ wega ngũgũthĩre kĩrĩa ndĩrakũgũthĩra. Koguo no ũkorwo ũkĩhumbwo thũmbĩ ica ikuhĩ. We ndũhorere o kahora, mũndũ ndarutaga kandi ciake ciothe, reke gũikare ũguo kũĩkaine atĩrĩrĩ Ngaruiya nĩ wa class 2. O ũguo mũnene araugire rĩ Ngaruiya nĩ wa class 2 na nĩkĩo gĩatũma njĩtĩkĩre njuga niĩ ndĩ wa class 2 na no ndĩrathoma na soon and very soon no ga surprise mũthuri ũyũ ndĩmuonithia atĩrĩ mwana ũrĩa wa class 2 rĩ wa mbere nĩ arĩ favor ya Ngai. Mwana ũrĩa wa class 2 rĩ Ngai nĩatũmĩte etĩkĩrĩke. Mwana ũrĩa wa class 2 rĩ hau nginyĩte rĩ na hau ndi ũmũthĩ rĩ ti tondũ wa gĩthomo, nĩ tondũ wa Ngai. Na niĩ ndinauga andũ matigathome, ti tondũ wa gĩthomo, no Ngai nĩaitĩrĩire hau ndakinyirie gĩthomo gĩakwa, na hau ndĩ Ngai akahe nyĩmbo ciakwa favor, Ngai akahe favor, akahe gwĩtĩkĩrĩka, na Ngai akahingũrĩra mĩrango o ndĩ hau o itarĩ mũthomu ũguo mũnene araugire, Ngai akahe gwĩtĩkĩra na agakena na agacokia ngatho. Hihi ũkĩhumbwo thũmbĩ nĩ ũkamũnyita ũgeni? Nĩ tuge ho no hinya no hinya tondũ bata maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ
reke gukutira atia reke andu aria monaga tutakinyite ri Ngai areke mature muno nigetha makona Ngai agigukinyithia na Ngai agigutwara hau merikagira ndugakorwo so no akona na maitho make tondu no igagiuka kururia nawe to gakiuga umuthi tuma graduation ya mundu gwitwo tuma graduation ya mundu gwitwo Ngaruiya Junior na andu thubuki othe magiuke nikio giatuma ngwire atiriri mundu ndakamaga ciothe mundu nyatigagiria njau au niho turi kuri andu asubukia kiumia githiru ni uranjirite ni gukorwo kimatwarira transformer na urauga ni uraraniria nao no rire ndirekirire video yaku haria aikia akura asubukia hakuhi othe marauga Ngaruiya ndariga gukinya ground na gutiri transformer ikinyite nginya ndagika ino hihi mibango yo no iragithi na mbere number 1 ndakurire ndimuhe okay na mundu ekuheo kindu kira mundu ekaga ri ni kurumirira twi hamwe nigetha warumira nigetha citwarwo kundu gwitagwo ground thubukia ri thubukia ni Nakuru County no uguo but office ya kuria uretiria ri e Nairobi twi hamwe koguo ni aria communication yao ithie kuria kundu gwitwo Naikuru nwanyita nigetha andu acio mahote gwika maundu mere matatu na actually ni matonyete ground kundu gwitagwo Araci ni mathiete na mageka kindu gitagwo atena mwe kindu yes magathie na andu acio Kenya Power no uria handu hetagwo Araci kuri Araci no uthie uria olo uko ugeka already Araci andu acio ni mathiete na makona na budget ya transform yo na andu acio gwikirirwo thitima irokire 7 million yeah 7 million koguo no tuge Ngaruiya Junior na aruta wira Subukia nginya ukira mundu uria wiho riu horera irokire 7 million reke wiki ino iroka ri ni gugu surprise day kuo wambiririe wiki ino iroka ni gugu surprise day kuo tonda kuria atiriri ndiretie giti kia mubunge nigetha ndeithie andu a Thubukia niguo angikorwo teithio wa andu a Thubukia no hote kuona riu ri ndimateithie ri o njetereirie 2027 mathure hote kumateithia ri kigiria kia andu aya kumakamera ng'ombe ino na ina iria riki muno nigetha manywe iria riu ri riha ndio andu acio mateithike ni thitima wanyita koguo gitumi giaku kinene gia gukorwo hihi ukiuma mwena uria o Munyoro guka mwena uyu ungi ni guteithiriria aikari a Subukia nigetha tutigia andu a Thubukia ni mateithika to ni ndigikara giaku nderire mundu gwitwo niwe nderaga kana Jeff ndamwiraga atiriri tinie nie Ngaruiya interest yakwa nie kiumbe ciratumire njeherere mundu uria ni tondu wa interest ya andu acio a Thubukia actually korwo ni interest yakwa Ngaruiya ritwa riakwa ni riega Ngaruiya wini wakwa ni mwega koguo no nyirire atongoria na thukuma ikenera thukuma kana ngerugana riakwa rire ndiranengerwo kanengerwo kiria ndirona ngatwara gwakwa na ngagura manyumba na ngaka no ni tondu wa andu acio a Thubukia nikio giatumire mundu gutukururia njeherere mundu gwitwo wa Munyoro nigetha tondu gutiri kindu tha ici kama kumuritagwo wa Munyoro twi hamwe gutiri kindu na kiige kama kundu kou roro we kumarira wa manyite uti kindu mekithia ati ndakwira gutiri kindu kou na hena kwanja hena kiuria andu matinda makiuria kuria Keno nigetha uthame ri wa nengerirwo 500,000 yes kana andu makoma makiuga ni wa neirwo angi matia neirwo no nyende utheri haka ne cia gukinyeirwo o mana kihoto ni ndiaragia maheni mundu gwitwo Munyoro nyani anire ciriki 500,000 muthenya uyu ngi twi hamwe na ni ndiriguire mundu gwitwo Gaceri akuria Kirinyaga gakigeria gukiuga 500,000 macio hakinairwo ri orakirea gukiaria horo wa muniki 1 wa Munyoro thini wa event iyo ya kundu gwitagwo Keno ndiamwitite thini wa event iyo nigucemania twacemanirie kwa Bishop JJ muthenya wa Sunday service rucini na kwa Bishop JJ ni kungithomaga nake ni kuokire guthoma o kadaina ndathi kumugeithia iyo ta mutongoria akija ni njui wina githomo kuria mundu gwitwo Munyoro ri ndiko event nyure gicikite na uria eihurite ri mundu gwitwo Rigathĩ wa Gachagua ri
akihurira mundu gwitwo wakiri thimu wakiri nake akimunengera platform wanyita tondu platform ikiri na raia no magana ma matano ri ni tondu wa platform iri ri no nginya ngiayakire namo wanyita ne magiukire kuri ni atikire na thina no ni yakire platform yo ni ari na njikua ndahuthita ngiri magana matatu koguo ni kuwe mwareithikire inyuĩ koguo ri hari we ndakiuga ati Ngaruiya ati ndakimweire magana matatu ni raia kuringana na hindi yo endaga raia no ririkana wa Munyoro kuma ahagurwo gutire handu ona hamwe aritie koguo nyonire platform yake ya kwaria gutire handu nie platform yakwa ndathondekete yake no niho wa Munyoro oire thimu gutire kundu kungi ona kumbere yo oete kaundu gako ya gathimu ga kuhura oire gwakwa akihura thimu akigethia raia akiyaka au niho ambiririe kuonania mandaco make na hinya wake twi hamwe koguo no magana make matano ri ni mahotire kuriha njukua wanyita ni mahotire kuriha tuindo twiri tutatu na ngagicokia ngatho koguo ri ndingiuga ati matiakinyire ni platform iyo ya kundu gwitagwo atia kundu gwitagwo keno akirihagira twi hamwe no ndakio no ona ko ndakirire mandathi matatu kana manari ni to mega agoco Ngai Ngaruiya twambe tutigane na cia keno tondũ nĩ ciakĩhĩtũkire reke ĩno tũrarie nawe rĩ andũ arĩa aingĩ online njuge online nĩ andũ arĩa mena marũrũ maingĩ mũno na makarakara nĩ ũndũ wake ngwĩciria nĩ ũrakĩona nĩ ũndũ wa kũrĩa mũragĩthiĩte Karen kĩũria kĩa mbere na hau nĩho ngwenda twambĩrĩrie rĩ hihi no wende twende ũthererie andũ arĩa marĩ harĩa gĩtũmi kĩmwe kĩa mbere kĩrĩa kĩratũmire hihi mũkorwo mũgĩthiĩ Karen kĩrarĩ kĩrĩkũ turathiĩte Karen nĩ ũndũ wa maũndũ matatu maũndũ maigana matatu number 1 turathiĩte Karen nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio kũrĩa ini matũra mahinyagĩrĩrio ũhoro wĩ kĩndũ gĩtagwo skiza mafans maitũ nĩ mekagĩra nyĩmbo citũ mafans maitũ twamera download nyĩmbo citũ mekĩre nĩ mekagĩra no mbia citikinyagĩra mũini twi hamwe mũini akinyagĩrwo nĩ ciringi 2 harĩ ciringi 10 na tondu ni turageire na mundu wina interest no horo wa wĩini mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki nikio giatumire tuthi tumutaririe agitwita ukai mundaririe horo wa wĩini temwe kiu ni gitumi kimwe kira kiratumite tuthie kuo tondu maybe kambuni cikanona nicio iriaga kiria muini abatie kuria number 2 ainia bururi wa nja Tanzania Uganda maburi ma manja ungirora riria aini acio maroka guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya marihagwo mbia mũini wa Kenya atarihagwo ithuĩ twathi kuina performance kaigua rĩngĩ nĩ 100 200 kaundu kahana ũguo no nĩ kũigua mũini ũcio aumĩte na kũu nja oka gũkũ nĩ arahota kũheo 1 million 2 million 3 million twi hamwe second o mũini ũcio wana kũu ũguo rĩ gũkũ Kenya rĩ nyĩmbo ciao rĩ nĩ tondũ wa thirikari ya kũrĩa kwao gwikira mawatho mao ma music ndwanyita mũini ũcio nyateithĩkagĩra na a Kenya makĩdownload nyĩmbo cia mũini ũcio twi hamwe koguo nikio turarĩ gũteta nĩ tondũ ithuĩ aini a gwitũ ndĩkũhinyĩka tũrahinyĩrĩka no twarora mũini ũrĩa wĩna kũrĩa nja rĩ nĩ gũteithĩka areka atĩa arateithĩka 3 o kuo rĩ nĩ tũrarĩ gũtetera mũini witũ wĩtagwo Samido tondu mundu gwitwo Samido ni muthigari witu withitiguo mundu gwitwo Samido kuria juice aratwaritwo ri kana kuria aratumwo ri ithuĩ kuringana na wĩini wake na ndaci iria nyingi etagwo aine ri mundu ucio no aremwo kuma na kũu oke ndaci ciake tondu still ona arĩa muthigari mafans mamwendete kana tiguo o hau he Samido ri mundu gwitwo Samido ri turi hau ri turamutetera angiongererwo ona ngathi cigana ona ri ni mwana witu haya rugamira hau rugamira macio ni mahinga Ngaruiya ni uguo ona ndikurikiirie orera wa turi hau ri uhoro ni muhiuna niguo akenya marenda kuigua turi hau ri turuga thini wa thirikari ino ri ni ithu twamiethire na thirikari ino for now ni itu kana tiguo na itu ri thirikari ino ri no to request thini wa industry
ino ya Wayne tuerwo andu igana ona maheo budi tuwe andu igana ona aini mekirwo thini wa thirikari maheo mawira tondu thirikari ringi twatara kuna ri kuri ni marutagira mawira thirikari so aini aya itu ri mangiheo budi ri ciana ciao ithome no nao miturire yao yagire ri nikio gikeno gitu so ithu turari gutetera maundu macio no turi o kuu ri onyita utingikiaga ringi oka mundu kamwe tondu kuri andu makirio muhai wa ukienda gukiruta ndeto ndungigitonya kwa muthamaki ukiume moko matheri twi hamwe so tukiuma ri munene kana mutongoria witu akiuga na mukiuma reke ndimwikire ngari maguta tondu ni mugiyukire gwikira ngari maguta ri niguo ndori acio maranegena thina wiha gwikirirwo ngari maguta ri thina wiku no ahora no igua Mbeca cigana aro so mwathani gwikirirwo maguta ri thina wiha mbeca cigana ona mundu gutonya ona kwa muthamaki utakira ona atumia na mainaga uguo makaina ri mundu atakinagira muthamaki akauma uguo ona hatikire na thina no kururia hena handu wa gweta Hasamido twambe tucoke hau Hasamido koguo ni apostite na andu aingi ri tutiamenyire niki giatumite aposti uguo icoka agitharia na nitoigue kabe uramenya hihi apostite ta ni ndioi niwe kuma na ngoro-ini yake ni ndioi kiria ni njui ni atiriri hindi yo twetitwo taini na ini acio ngi amwe ni maregire guthie ni tondu wa ringi guoya wao ni tondu wa ground but no ngwire kiria gikoragwo social media tikio gikoragwo guku na guku ona guku fana na guku kiu gikoragwo social media tikio ko urenda kuga aini aria matathire ri ni mwamerite makirega guka kana mutia merire kahothirwo kriteria tondu ni gwitwo matetitwo ona taru amwe ta nginya Joshua matonire mekira tumaitho koguo na matiamenya kana murathi aini acio othe nyitu aini acio kiuria ni ri Ngaruiya ni mwametite kana ni kriteria riku yahuthikire aingi ano gucerwo macereirwo tondu riukira riria twarikanie ni tondu wa jam guthie kundu gugwitwo kwa Kidikire ai onire mathingiukira ni matige inegene ni riukira riao riari na thina ni toro mahotire atia gukira namba ya exact ya 50 riu ri gwikaga uguo tareke ngwire hanini kundu kuria ni tuokaga tondu ni ndiramenya tondu ni kehiuhirie kundu kuria ri gate-ini ri muigwitwo kwa muthamaki o guothe either kwa deputy kwa president muheagwo time mugoka thaa cigana ona na mugako mukinyite thaa cigana ona na kwina ka breakfast mukanywa ka sai exam tutirarega maundu niwe ndirera horera so koguo korwo mucemanio ni wa thaa ithatu ri na wikara Zimmerman ri ubati kuma Zimmerman thaa cigana 11 thaa 11 na nio maumire andu aya amwe hao ri andu 52 nio mahotire ku manage time ni kwi andu cio nyendo wega muno kwanja gukira he kiuria Ngaruiya urenda gucokia no na andu acio kire meki thikiriria acha horera no na andu acio kire mekire horera Ngaruiya horera Ngaruiya mari etio mahurire thimu ni moi riu reke ngwire mari list-ini wikumwira mundu turaroka handu hanari na haria twathie ri mundu ucio ahurage thimu thaa ithatu ati riu ni hindi ndirwo isabu ni hindi ndingara ngiuka ri nitho ukimwira ndukihorera muthuri ndugitiga hena kewacereirwo ringi akihingiririo gate-ini ko haria nja ni hari igana ona itakweta maritwa mao tondu meciria atiriri muthigari ucio ya gate-ini mu GSU ucio ri ni akumaigua wanyita no munene handu hothe nikio ndakwirira atigire kuhuthira na guku ndirahuthira haha ri handu hothe munene ekuingira na nyanjia mucemanio ndungiko tukatukite uguo ukio uigire ho Ngaruiya wina maguti musani wacereirwo magicereirwo guku barabara wenda kuja guti musani wacereirwo muikara thi kuria thiini Ngaruiya munene guikara thi ndungitonya aya tugitigire na icio cia gucererwo Ngaruiya muthenya wa ira ri kuraya na nduma kuria Thika na Samido aragiboco riu gukiga one time no ramubucire ni mafans na kora na inyu ni mwagethite kuria urakio mwagethite kukimutetera hihi ni mugucoka kuo riu rigi niki kwa mutetera riu horera ithie ria turathie kuo ndukire wariona kuo ni muracoka
ti rimwe kana merĩ kana matatũ kana mana. Aca. Hena ini turona makihoya muhera ni ukorwo na makira mafans mao mahĩtĩirie mũno. Ũtiagĩte kũhoya muhera rĩ? Niĩ ndirahoya. Nĩkĩ? Ndirahoya ũ? Ya mafans. Tareke ngwĩre kiugo kĩmwe. Andũ aya rĩ nĩ aitũ. Na andũ aya rĩ nĩ gũtwenda matwendete. Na andũ aya nĩo matũheaga gĩa kũrĩa. Nĩ ũhoro wa ma. Tuthiĩte wega nginya hau. Nĩo matũheaga gĩa kũrĩa. Na andũ aya nĩ gĩkeno kĩao rĩrĩa Ngaruiya atararĩa thĩna. Rĩrĩa Ngaruiya mũciĩ wake na nyũmba yake. Hĩndĩ ndionire andũ makĩnegena nĩ tondũ wa mũini ũmwe ũrarehetwo akomete andũ gĩtanda-inĩ. Nĩ ũramuonire? Nĩwanyita? Nĩ tondũ reke ngwĩre he hĩndĩ mũndũ ahũthagĩra haha ũguo. Andũ aya matingĩkena mangĩnyona ngĩũrũra gũkũ ta mũgũrũki. Nyingĩ ngĩambia kũrũra na gũkũ ta mũgũrũki. Mũndũ wa mbere angĩkorwo kwanja agĩpost nĩ ũyũ. Mũndũ wĩtagwo Kũrũria. Nĩwe wa mbere angiuga atĩrĩrĩ Ngaruiya nĩaragũrũkire. Nĩwanyita? He hĩndĩ kinya mũndũ akahũthĩra hakiri. Ũthuri ndakũra thirikari ĩno rĩ ĩkuo rĩ nĩ iria ĩnarĩo rĩingĩ biũ. Koguo athire kũu nĩgetha wonge ndũkahũte. Twĩ hamwe nĩ iria ĩnarĩo rĩingĩ biũ. Ndeithĩria andũ a gwitũ Thubukia. No ho rĩ ingĩkĩgũra kagoti kerũ rĩ na gacati kerũ rĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa kana ciana ciakwa hote kũrĩha bithi rĩ mehia meku. Andũ aya matingĩkena ngĩthiũrũrũka gũkũ ũguo na ingĩhĩtia korwo ngĩthiũrũrũka o hamwe yao rĩ no kũigua makiuga atĩrĩrĩ Ngaruiya rĩ gatũire hau nĩ karemirwo gwĩbanga. Twĩ hamwe rĩu rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩega nĩ kwĩbanga. Ona ciothe ũrona hau othe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtegũteithĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno na aini acio othe me hau tũgũtigĩrĩra othe andũ arĩa tũtongoretie hau aini aitũ nĩ mateithĩka. Thengiũ Ngaruiya. Wanjĩra nĩ watũhe itũmi ithatũ cia gũtũma mũthiĩ kũu. No harĩ mũtumia wĩ harĩa gĩcagi mami witũ na cũcũ witũ ndarĩ social media. No nĩ iguaga Ngaruiya na nĩwe Ngaruiya no amũteithie kũrĩa na ti wa Subukia nĩ wa Mũrang'a. Hihi inyuĩ mwĩta ini no tondũ mũrathiĩte tondũ nĩ mũgũcoka kuo no hĩndĩ ĩno mũrathiĩte rĩ agũteithĩka na ũcio nĩ mũmũteteire. Tondũ nĩ iguaga gweta harĩ maũndũ macio matatũ. Kĩũria gĩaku gĩũkire cokia ũkĩgeria kũraihu no rĩndĩ kĩũria nĩ ũgũthira harĩa ho. Nĩkĩo kĩratũma aini ũratuona thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo empowerment. Ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Ĩrĩkũ? Ĩno ya waecimwo marathiũrũrũka rĩ nĩ ũratuona nĩ tũrathiĩ nao. Nĩwanyita nĩ tondũ wa andũ acio a mama mboga ya marateithĩka kũrĩa. Nĩ ũrama empower. Nĩ mũno kwanja ndũhorere itũ yũke. Ndũhorere itũ yũke we. Ngaruiya. Ndũhorere. Reke ngwĩre waecimwo rĩ one kũrĩa thiĩte kwĩrĩrĩ tondũ ndithiĩte kũingĩ kuma ndacoka rĩ thirikari-inĩ rĩ empowerment ĩno maroya ikundi cia andũ a nduthi na cia atumia a thoko tondũ nĩ thiĩte kũndũ kwĩrĩ. So atumia acio mangĩteithĩka rĩ anake acio a nduthi mateithĩke andũ a saruni mateithĩke rĩ ngoro kiugo kĩrĩa ndarĩ rori igũrũ ndaugaga atĩ ĩno nĩ bottom up rĩ nĩ kuoya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ rĩ angĩkorwo andũ acio no mateithĩke nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Number 2 ndĩ hau rĩ na tondũ ndarĩ kuo ngĩanĩrĩra atĩ tuoya thirikari-inĩ tũgeka ũũ rĩ ndĩ hau no hote kũũria ciũria no ndingĩhota kũũrĩria ciũria ndĩ na gũkũ nja. Reke njurie ndĩ hau thĩinĩ atĩrĩrĩ anake arĩa rĩ tondũ nĩ twamerĩirio na mũkĩrehe PS ũyũ rĩ amateithĩtie atĩa athuri arĩa rĩ tondũ nĩ twamerĩirio na atumia arĩa rĩ mateithĩkĩte atĩa. Ngaruiya koguo rĩu rĩ kũrĩ macambiki arĩa tondũ nĩ ithuĩ makũroraga magatũrora na makarora kũrĩa kũngĩ rĩ ũngĩenda kũmera atĩa thaa ici nĩ arakaru nĩma nĩ inyuĩ ti arakaru nĩ arakaru nĩkĩ nĩ arakaru twarie ma Ngaruiya nĩ arakaru na nĩ ũrona tiga kuga ti arakaru gwĩkĩra rũri rwa kagogo. ti arakaru okay tukiuge matikĩrĩ arakaru no mena marũrũ nĩma mena marũrũ nĩguo marũrũ macio we Ngaruiya rĩ ũkũmahoreria na njĩra ihana atĩ. One kũrĩ niĩ tũkũmahoreria na kũmateithia na tũkũmateithia kĩrĩa merĩirwo maneo na tondũ thirikari ĩno ĩna indo na tondũ thirikari ĩno ĩna ĩtagwo atĩa ĩna kĩrĩa yerĩire Wanjikũ rĩ
maheo andũ acio nĩ mekũhorera tu merirwo mbia mĩhuko andũ aya nĩ maheo mbia ciao iria merirwo thĩinĩ wa mĩhuko nĩ mekĩrwo mbia mĩhuko mekĩrwo mbia icio mĩhuko rĩ nĩ ũkuona andũ aya makĩhorera tondũ reke ngwĩre mũndũ ũtarĩ rĩ ndũngĩhota kũmwĩra ahũre rũhĩ kana mũndũ mũhũtu rĩ ndũngĩhota kũmwĩra ahũre rũhĩ ena ng'aragu gĩtiguo so andũ aya ng'aragu ĩno ĩkuo tondũ kwĩnayo na gũtirĩ na mbia mĩhuko gũtirĩ na mbia mĩhuko mangĩkĩrĩrwo mbia ici mĩhuko na nda ciao na ciana ciao na amwe mahote kũrĩha cukuru itakuwa sawa urenda kuga andũ mambe mahorere tondũ nĩ twatonyekuo rĩ tũkarabati kũndũ gũkũ tũgĩre indo twagĩra indo ici rĩ tũteithie andũ aitũ na wĩna mangaruya nĩ twaga gũcigĩra rĩ orera twaga gũcigĩra indo ici cigũkamwo itwarwo Gĩthumo itwarwo na gũkũ kwa Baruya wanyita tũngĩikara hau tũkamĩre andũ aitũ indo ici citũ rĩ gũkĩra twĩ nja rĩ niĩ nĩguo nguona wega niĩ ndakamena ndokwa thubukia rĩ wanyita nĩgũkorwo ndĩ sawa either nĩ tũkona gĩtĩ kana tũtikona no twakamera andũ aitũ athuke niĩ ngoro yakwa nĩguo ĩgakena nĩguo ngĩigua ndĩ sawa koguo empowerment nĩ bangĩtwo gũtwarwo thubukia yes of course akĩndũ ndĩrabanga nĩyo ndĩra request ĩthiĩ thubukia ti atĩ nĩ bange nĩyo ndĩra request wa thubukia akwa mwena ũrĩkũ ndĩramuonire kwa Munyoro tũikarangĩte nyingĩ ndĩramuona ekĩrwo kwa ODM rĩu ndũngĩmenya nako ODM wa Munyoro na rĩo hĩndĩ ya kũhĩtũkia kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa arĩ o hau arĩ mwena wa mũndũ gwĩtwo William Ruto wanyita rĩu ndũngĩmũtaũkwo kũrĩa arĩ koguo no tuge mũmbunge ũcio nĩ mũhuanaine gũkorwo mwĩthigeu niĩ hatirĩ handũ ndĩkiuge kĩu ta njĩra nĩ ha warĩ kwa Munyoro warĩ gwa thirikari ũgĩũka wa Munyoro ingĩrauma wa Munyoro rĩu ningĩ gwa thirikari hau nĩho kĩgeu kĩu tũikaikara ningĩ ume nĩ rĩu hau nĩ gwĩcirĩria ũrecirĩria na niĩ ndiracoka tondũ niĩ mũthuri ũcio ndingĩcoka gwake actually nayo ndirahitha ndigacoka ndũngĩcoka ona kĩo mate ndigacoka wĩna ma ta reke ngwĩre na wĩkĩre ũmũthĩ ndigacoka na ndigacoka na ngĩgwĩta ndakwĩra ndigacoka kwa Munyoro tondũ niĩ nĩ ndĩ mwĩnũ kwa Munyoro niĩ ndigacoka na ngaru ũroyo ũguo na ũrarĩ kuo tondũ ndekaga kĩndũ gĩtagwo royalty kũbuata mũndũ ũcio nĩ tondũ wa royalty ta reke ngwĩre ndũnarakara nĩ gũkaucwo mũno ndũraneagwo kĩndũ kũu rĩu rĩ ndũngĩikara nyingĩ handũ ona ũtaragĩteithĩka we mwene na ciana ciaku itarateithĩka second mũndũ gwĩtwo kũrũria moko-inĩ marĩa ndĩrĩ rĩu rĩ na nĩ ngwenda kũmwĩra na ndĩmwĩre ndorete kamera wega mũno rĩ mũndũ gwĩtwo ona gũkũgucĩria haraihu mũno mũndũ gwĩtwo Mũigai wa Njoroge rĩ wambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ wĩkĩre wega mũno mũnene nĩ kwaria ndeto iria waugire tũkie na tũgĩkira mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ithuĩ taini ithuĩ taini twanatunyĩrwo kuo kũu kwa ini kũu kwa mũndũ gwĩtwo Munyoro mwathi mũkaina mũkaga kũrĩhwo yes of course twanatunyĩrwo kuo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ndirahitha aine na milioni ciao ithatũ 3 million twekire road show twarĩ kuo na ngina DJ Sony no arĩ DJ mũthenya ũcio na twarĩ na mũndũ gwĩtagwo Wasubu na mwetha Wasubu mũmũrie twarĩ na Samirũngũ twarĩ na Mũigai wa Njoroge twarĩ na mũndũ gwĩtwo Gathee wa Njeri twarĩ na mũndũ gwĩtwo Mirika Njambi twarĩ aini ingĩ mũno na aini acio twathiũrũrũka na kĩrori ndereba harĩ mũndũ wĩtagwo Nene ũrĩa wa JCM mbia icio tũtiarĩhirwo milioni 3 citiarĩhirwo na nĩkĩo aini acio tũratwĩtagia na Mũigai na nĩkĩo wona Mũigai nĩarakarire na akĩehera nĩkĩo Mũigai ehereire mũndũ ũcio tondũ rĩrĩ Mũigai nĩwe warĩ niĩ Mũigai nĩ ũndũ wa gĩtĩo na nĩ mũkũrũ kũngĩra wĩini-inĩ nĩ harĩ itĩo rĩ nĩndamũtindĩkĩte mbere koguo nĩwe wakĩneagwo kĩbeti na harĩa magĩcemanagia na mũndũ wĩtagwo wa Mũmbi no mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ mbia icio ndarĩhire so aini acio nĩarakaru nginya Mũigai nĩ gũkoma arakomire hĩndĩ ĩyo mũrathiĩte gwa Kĩndiki
Mũgĩmũ ũcio tũtiamũtire Muigai ndarĩ kuo nĩ wa maũndũ merĩ matatũ rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo wa Munyoro tũtingĩhota gũikara harĩ we taini na mũndũ ũcio nĩ ndĩraugire o haha twĩ nawe kũrũria na twĩ na inyuĩ ndĩramwĩra mũndũ ũcio ndendete ini na nĩgetha ciugo icio ndĩcihũre mũhũri-rĩ nĩ mũraiguire we mwene akiuga aini aitũ kũrĩa guothe megũthiĩ kũina irabu iria ciothe mekũina mwene kĩrabu kĩu kuoneka ũndũ nĩwe nĩ haku kanitha-inĩ kũrĩa mũini ekũina ũngĩoneka ũndũ nĩ haku kũu nĩ kũmobilize raiya na nĩkĩo kĩratũma Samido mũthenya wa ira tondũ wa Munyoro nĩarĩkĩtie mũgambo nĩkĩo kĩratũmire wone andũ magĩũkĩra mũndũ gwĩtwo Samido tondũ wa Munyoro nĩaraugire atĩrĩrĩ aini aya maina handũ mũmokĩrĩre ũrahũrithania aini acio na mathũkũmagĩra hau nĩkĩ ũrahũrithania aini acio na monagĩra gĩa kũrĩa hau nĩkĩ kĩratũma ithũkũma rĩao wĩingĩrĩre nĩkĩo ndakũrie kũrĩa ngĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndendete ini hata kidogo hawapendi tondũ rĩrĩ o tũrĩ mũgeia mũrire we wĩ mũthuri na ũrabatie gũikara thĩ ta mũthuri warĩrĩria aini aya ta mũthuri atwĩre tondũ ndĩgwe speech yake akiuga nyathuri marokĩte hwaĩ-inĩ maramũhe ũrĩa kwota kuga rĩ I think acio ti athuri acio ti athuri icio no mũndũ we ũguo we mũndũ cirokĩte hau gũtigire atĩ nĩ ciakĩmũhe na ciakĩmwĩra ũrĩa cikwenda tondũ mũthuri rĩ nĩangĩrahotire gũtetera andũ aya ona ingĩkorwo hĩtĩtie kũrĩ thiĩ moko-inĩ ma baba rĩ ona akĩhũra akĩnjokagia na mũciĩ ĩndĩ ti ũhoro wa ma tu araugire niĩ ndĩ wa class 2 I mean ndĩ wa class 2 yes ndirarega no rĩrĩ ũkiuga ndirĩ mũthomu rĩ nĩkĩo ngĩgĩthiĩte atĩ ndĩ wa class 2 nĩkĩo ngĩgĩthiĩte haha he mũndũ ũgwĩtwo Dr. William Samoei Ruto tondũ nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha mũthenya ũmwe rĩ at least ngagĩkorwo na niĩ ngĩgĩtwo Dr. Garuya Junior Subukia 001 Subukia 001 second ngoria mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ ndĩ hau he Dr. William Ruto rĩ na ngacoka ngoka haha thĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki rĩ wĩ moko-inĩ ma Professor rĩ no akũgũithie wĩ moko-inĩ ma Professor rĩ no ũre rĩu ũrenda njoke thutha njũke he mũndũ tanyendete njũke he mũndũ tendete ini njũke he mũndũ warĩ former DO wa Limuru aya former DO wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Eldoret former DO njũke kũrĩ we ngetha mataro harĩ we na nĩ gũtũhũra ũrahũra aini nĩ kuga rauga aini kũrĩa guothe mekũina gũcinwo kana gwĩkwo rothe gũgwĩkwo I cannot kabajikare haha he mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki ndĩrute nake tondũ mũthomi mũgĩ aikagia maitho kĩ kabere aya Garuya ndĩrona andũ athuburia kama gagũthura tondũ no kũrakĩrirwo marĩ nĩ mawonirwo mũno matigathure tũgege matigatware tũgege mbunge o magwĩtire kagege rĩu rĩ kagege rĩ we rĩ wacemania na kagege ndĩkonaga rĩera-inĩ o kona kũrĩa kau gatigathurwo nona rĩu tu tũgege tu kũrĩa igũrũ nĩ gũkĩringithania na kĩ nĩ itakĩrĩ kagege ũngĩcemania na mũndũ agwĩte ngui wĩ ngui ũngĩcemania na mũndũ agwĩte ngoma wĩ ngoma tũngĩcemania na mũndũ agwĩte ng'ombe ĩno we wĩ ng'ombe njĩra kũrũria nĩũkorwo wĩ ng'ombe ndũkorwo wĩ ng'ombe ithe tiguo nĩũkahota wathurwo kwa we ndũhorere andũ athubukia me sawa andũ athubukia me sawa thikĩrĩria thubukia ti gĩthũngũ maretha ti gĩthũngũ marenda no ndĩkũmethera indo kũrĩa mbunge gũbataraga gĩthũngũ tahorera Sudi eko ana wa WhatsApp yakwa ndaiguire mũkiuga ka Wanjikũ rĩ nĩ wa WhatsApp yakwa nĩguo empowerment ĩno ithirarĩ gwaka Wanjikũ twĩ hamwe nĩ gĩthũngũ kĩra mũtwarĩte kuo tukĩhorere we haya hota kubishana na Babu Owino bunge Babu Owino ona aragĩthiĩ governor ndũkamũkora kũ Garuya tondũ twathi tũrĩkĩrĩirie rĩ last time twana waugire atĩrĩrĩ atĩ wa Munyoro no akũgirĩrĩirie gũkorwo kĩheo gĩtĩ na nĩ kũhenania ahenanagia atĩ nĩ ũkũheo gĩtĩ kũ
thirikari-inĩ ĩno ĩkĩrĩ kuo. Yes. Hihi rĩu tondũ nĩ wakĩingĩra thirikari-inĩ rĩ, na Wamunyoro ndakĩrĩ ho rĩ, na mũrĩ ũrata na deputy president, mũrĩ ũrata rĩu na president. Ngaroia rĩu thaa ici tũraria nĩ akũheo wabici. Atĩ harĩ andũ marĩũkaga rĩu. Orera. Angĩkorwo wiki ĩmwe tu nĩ mwararamĩka gũkũ guothe. Wiki ĩmwe nĩ ndahota kũgucia aini arĩa atatũ. Ana atano twathiĩ kuo rĩ. Only 1 week. Koguo nĩ ũrahoya ũheo wabici. Only 1 week. Ona to kũhoya. Manake ũtonye atĩrĩrĩ. Andũ itũ athukia mangĩteithĩka rĩ. Na ithe tikĩũria woria. Tũtirari ũhoro wa andũ acio. Na ithe tikĩũria woria. Tũrari ũhoro wa aini. Na ithe tikĩũria woria. Ngaroi tũtirari ũhoro wa gũcokerie. Na ithe tikĩũria woria ndũhorere kũrũria. Andũ itũ athukia wa mbere mangĩteithĩka rĩ. Nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Wa kerĩ. Aini aitũ mangĩteithĩka rĩ. Nikio gĩkeno gĩakwa tondũ nĩ tũrahotire gũtwara agenda citũ harĩ mũnini wa mũthamaki wa bũrũri. Na abohorere. Ndanyita kiu. Nikio ndenda ndagwĩra ndĩrĩ. Ndakoreke kũrĩ. Ngaruia thaa ici wabici wa wabici. Watuĩkĩte wĩna wabici kwanja. Rĩu wabici ciaku nĩ ũranengerwo rĩu tondũ Gachagua nĩ akĩeherire hau. Na we nĩ wacoka thirikari-inĩ. Nikio ndĩrauga atĩrĩrĩ. Ona kana ndiheo kana heo rĩ. Wabici icio rĩ. Aini itũ mateithĩke rĩ. Aini itũ maheo bodi rĩ. Ona niĩ ho itakĩrĩ nyenje. Kahe etagwo ndui kahe etagwo nĩ ndiũra mũmĩtaga ehuragĩrie rĩngĩ etehurĩirie tũ hamwe no nginya wehurĩrie na ndingĩtĩkĩra kũrũria ahinya na ciugo no anyita ĩcoke rĩngĩ gũthiĩ ofici ĩyo ĩkorwo andũ arĩa twĩna othe nĩ mateithĩka kũrũria oke anjĩria atĩrĩrĩ kaĩ we warega kũheo nĩkĩ no anyita gĩkeno gĩakwa nĩ aini aitũ wa mbere mateithĩke ciana citũ iteithĩke wanyita andũ agwakwa thukia mateithĩke noho magĩteithĩka rĩ ndikaga gũteithĩkĩra hau thaa ici rĩ ngũria andũ othe thukia megũteithĩka atĩa tondũ ũkiuma thirikari-inĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa Keno nginya harĩ hakuhĩ gũita maithori ũkiuga andũ aya ndametheire thirikari matitindanagĩra nani matindeithagia nĩ maregire gũka igongona rĩakwa mũndũ ũrĩa nĩ mĩtugo ĩyo no wa Munyoro ndũgĩtwa wa Munyoro nĩwe wĩkĩte maũndũ macio mothe na gũtirĩ kĩndũ kĩũru toguo mũrĩ ũrata wanyita ũguo ũhoro wa Keno rĩu nginya wa Munyoro weheretio kũndũ gwĩtagwo Keno wanyita rĩrĩa mũndũ ũyũ rĩu akĩhũrire thimũ rĩ na andũ arĩa angĩ othe nĩ thũ ciake rĩ ũrespect andũ acio moke amwe macokeire njĩra magĩũka akĩhũrire thimũ thaa ĩmwe gathaa kau nĩguo gũcikaga ona gathaa kahoi-inĩ nĩwe nginya Jose marĩ kũu na matĩinire othe nĩ mokire Asamido marĩ kũu na matĩinire tondũ gathaa kau nĩguo gũcikaga angĩ marĩ njĩra yes haya Ngaruia eke tuge nĩ kũrĩkĩrĩria kana chuma na kĩũria kĩngĩ no kairo ũmũrĩtie aini arĩa matanoka rĩ Ngaruia rĩ nĩ tũrabanga mũcemanio horera Ngaruia ndĩkĩo aca horera ndĩkĩo mũcemanio wa aini 500 tagũthomire ta gĩciũria ciaku ciothe twĩna mũcemanio wa aini 500 rĩ eterera na twĩna gĩthomo kĩnene mũno weterera nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ kũrĩ kandi itarutagwo no nginya tũteithie andũ aitũ koguo purpose nene mũno yenyu gũkorwo mũgĩthiĩ kũrĩa nĩ gũteithia Wanjikũ nĩ gũteithia to Wanjikũ ona mũini ateithĩke yes niĩ harĩ ni Ngaruia rĩ nĩ gũteithia Wanjikũ wakwa wa thubukia no wanyita no wambe ũririkane Wanjikũ ũcio waku wa thubukia rĩ ndarĩ mwena ũcio na no akwĩra ndarĩ uga we ndũrĩ Wanjikũ Giraudi ndĩrĩ mwena ũcio uga we ndũrĩ niĩ no ngorwo ngĩkĩrĩria ona arĩa matarĩ mwena ũcio rĩ point yakwa ndĩrauga atĩrĩ reke tũkame wanyita reke tũkame Namnya heri ya andũ matangĩkĩra ng'ombe ĩngĩkamwe angĩkorwo iria nĩ gũkũrehera rwĩgetha rĩ rĩrĩkũ rĩu Wanjikũ ndararĩenda na ndĩna ma tarũ ũngĩthio na Subukia makũrakarĩire takĩ ona ndĩna comment ndũĩ no tũraci no akwĩra nĩwathoma comments no akwĩra makagonya Thubukia yeni tareke ngwĩre acio ti Thubukia no na thĩinĩ wa comment icokagio nĩ mũndũ wĩkĩtare nĩ mũndũ wĩ Eldoret nĩ mũndũ wĩ Embu na ũgacoka ũthiĩ hau ũguũrie mbica ya mũndũ ũcio ũrakomentera wanyita aingĩ hao nĩ tondũ tu wa gũkorwo atĩ rĩngĩ mũndũ ũcio harĩa arĩ rĩngĩ ena stress yake we mwene toguo no kũbarabara ona wĩna ngari ũkĩhĩtũka nĩ ũrakorwo ũkĩhũrĩa mũndũ ho nĩ maita matatũ na rĩngĩ ndaraigua na wewe ciĩ mena stress nĩkĩ nĩ tondũ wa mbere
kiria mereirwo Kihingie. tikihingie na nikio ndakwira atiriri riu murenda nyume handu hathi haria njete kiu gitari kihingio koguo wacoka hau ni gikuhinga ndureke athi haria kiria gitari kihingio Kaũria nĩ gĩkũhinga. Nĩ kũhingĩrio kana nĩ Wanjikũ ithuothe hamwe Wanjikũ atanagicoka andu a Wanjikũ andu reke ngwire ni gukira makirite koguo andu marauga ni two term ni gukira makirite Ngaruiya wewe wa two term indi wa tutam hadi tamati reke ngwire two term hadi tamati tukihorere ndi wa tutam Hadi tamati. tukihorere ndi wa two term hadi tamati ndio wena kunjikira ciugo kanu ndi wa tutam angikoro kiria Wanjikũ erirwo ni gikuhingio na kiria thirikari ino yerire andu aitu ni mekumane ni ngahota kuga two term na riu no njuge two term ngikihitia kihingio kana kihingio kiria giothe Wanjikũ erirwo no angikorwo gitikahingio ri riu hindi ona haria muico-ini ri ni tukage na kuiguithania either ni William Ruto wanyita either ni mundu gwitwo Matiang'i either ni mundu gwitwo Kalonzo either ni mundu gwitwo Ngaruiya kana mundu gwitwo Kururia haria muico tugaikara metha-ini o to uria hindi yengi mundu gwitwo etagwo mundu gwitwo Mudavadi okire guikarwo metha-ini aria magioka magikara metha-ini tondu githurano hindi ciothe ni andu maikara metha-ini makarira riu metha iria tugaikara thi twarire ri wanyita metha iria tugaikara thi twarire ri hau ni tukahota kwanira atiriri ng'ombe ino ri ni tuona still ni tigite iria iri kama kamo iria ri ni riki atia no tuona ng'ombe ino ni yathira iria ri hamwe tuona ng'ombe ino ni yathira iria ri ng'ombe hatire kindu kingi ni kumitwara githinjiro no anyita na nyama turie na tu celebrate na tukene no akikorwo ng'ombe ino itu ni tukota gukorwo twamituira o gutwara mituira yume iria ri sisi tutakuwa sawa na two term ingiaga kuhingia maundu macio mothe yaga kuhingia ri wako waiga atiriri gicoka kwa Wanjikũ thikiriria kwa muno ndigacoka kwa muno ndigacoka no manake tunyatia yaga kuhingia ri yaga kuhingia ni tukahota kwanirira hindi o tuiguithanirie na ruriri kuria tugakorwo na ina manema guthikiriria aya Ngaruiya ithe nduri haha bas kwira go internet ndikaga atia ndiriganagirwo good Ngaruiya riu na tondu ukiri mwena uria ni tue hihi kwi rwimbo hariirie mundu uria wiguru na rwimbo ni githae we ndurahariria aca ni tene ni tene no ni ukurekereria mundu nyathaka kandi ciake wega na thubukia ni rona kokoya giti niki utirio ukiringiriria thubukia ndikoya igete ndukoya ndo gukuria tathie thubukia thaa ici ini marauga mundu no Ngaruiya seke ni gitiri kiheanagwo ni Ngai na andu guthurana niguo wa mbere kiheanagwo ni Ngai wa keri ni andu kumira na andu acio mahotithagio ni Ngai gwika atia kumira kiria kihakuhi na nie ri tu hamwe ti kuhotana na ndukanekire ngoro yakwa ati riu njuge ni ni mumbuke wa thubukia 2027 aca ikagira no uhote kana wike atia aba ujire no uhote kana wike atia uhotwo na tondu ithio mahoya maitu ni uhotane ri tatuhe itumi iria we urona cingituma muikari wa Subukia arugamite hau thaa ici kana hindi iyo ni akuhe kura wa mbere takwira atiri na ndigecokere Thubukia itu ndiri thitima 60% niri thitima no 60% matiri thitima wanyita tungiota kumakamira thitima ici nikio gikeno kia ngoro yakwa andu acio ri tungigathi kuri o ri ni makaigua no Ngaruiya takiwe mubunge waku aiko mubunge ule wiho ndareka ri na ndina opportunity ya gwika ri tureke njikie murarakara nikindeka murarakara ndikaruta wira yes murarakara nikindaruta wira uraigua uru niki urihitwo kururia ni mubunge wa Thubukia uthukirie ritwa aca cio uri ni muri wega ni mubunge wa ndira Wanjikũ twi ni murata waku twi ni murata waku mubunge wa Thubukia na kurite wega nigetha uria atiriri ati Ngaruiya ri maigua uru niki uraigua uru niki Ngaruiya ruta wira Ngaruiya rutite wira thaa ici yes of course nyani ndiraruta uria Thubukia ni ndweterere hihi he bara wakite nduhorere ndutige wiki imwe mwanegera niki onera one week mutieterere ngithi ngagwita tuthie kuona maendeleo 2027 Ngaruiya ni ukwakite bara ake mathukuru thikiriria orera wira wijira yes na nikio thikari ino rauga atiriri arikio ndamithikiririe gutumura kiigo nikio ndathikiririe ndiuga atiriri andu marauga wira mbere niguo siasa thutha ndureke twambe tukirutire andu a wira
ndio gituteithia andu itu wira mbere tucoke tuka siasa iniri nitakire mwagage siasa yes ngire kanyoi ndagibundithitio ni Moses Kuria eni siasa ngicioi koguo ria me kuria thuthukia meharirie ndukihorere siasa ni tugeka o ene aria mararugama maraina niki kiratumire ndaruga mwena uyu wa thirikari na turari na mundu gwitwo Gacobe Mũmbunge wa Thukia mwena wa Munyoro arathire kiama-ini kia ODM why arathire ni kanya arakuheire ga gugithi gwitetera ni irima riri ndirathingire ari mukuringira no ODM ikire mwena wa thirikari hatire na thina no arathire na kugwika atia makire araregete guthie mbere niki mukire okomwe ko kwa thirikari nduhorere maendeleo ri me haha he mundu gwitwo Kidiki wona haha he Kidiki niho turakamira kiria gigitu gia Thukia koguo riu twire aini aria matokire na aria hihi aria magicereirwo aria matari ukimere riu kwina mucemanio roka aini othe nyukumona aini 500 ndakwira 500 nyuka mona ndio gakorwo hau nyukona aini 500 othe mokite ona aria makomire riu na Jefasi haha ni muini ona tau na twina kish tau mundu to wa mwitau Jefasi ni wamuhurire thimu muthuri uyu ri ni mundu wa bata muno na muthuri uyu ri kiria giatumire we arege guka ri tondu no andebe igiri ni ari ndebe ya mbere ta muini wanyita na muini ndirarera uguo kahora uguo kumuthondeka gutigirira ati muthuri ucio nyekate nyagirwo ni mahinda na tu mundu uyu nyari kindu gitagwo na Ngai amuheire kiheo ha uhoro wa andu metagwo oi a mohoro wanyita so muthenya uria wa oi a mohoro muno aya mahutagio muno aya ng'enda-ini muno aya me TV ciao ta TV ona ya muthuri ne gwitwo Murori no Kururia no anyita Chumamoto Mũmbi no anyita acio othe na nyukumona handu hariku aya ni turathi gwa Kidiki handu hau no ukona muthuri oho yakahorwo biza no nginya kahorwo biza njira atiriri mundu witwo deputy president wa bururi witu wa Kenya Professor Kithure Kindiki niguo amwitari nyugathie Raici ndirahuthira hakiri ti ngoro koguo ri muthenya wanyu ni mubange na muthenya wanyu wiho inyuothe ona inyue tutigire ni mwathi kwaririria kindu kia mbere ngenda mwariririe no nyende mutige kuhuthagio ni ma TV maya manene na kuiragwo ati tondu maybe mutire baji wanyina na maybe mutire marwa ati kuhuthio ati woire thimu wetua we niwe kururia TV afu kururia Ngai amehe favor wanyita Murori Ngai amehe favor Mũmbi TV Ngai amehe favor yakira ceceni iria nikio ceceni iria rakuhu twi hamwe koguo ri mwathie kindu kia mbere ngatigira ati nikiigirirwo ni gutigira ni mwatamburika taru ithi tuthomeire mohoro uria wi TV ni ndathomeire mohoro ukihuthagio niki ndurekiona yo baji yaku ngefutwa ngiuka ndimwandike ithe tiguo tondu we kwanja wi mundu munene muno we niwe CEO ona ni mwandikwo we niwe CEO tau we andikite mukurino wiho niwe boss yake aya thank you Garuya abohorere point number 2 gutigirira ati riria riothe muno ya mohoro mwi safe niguo ni mwahayo security yanyu ta andiki ake a mohoro niguo hau ni kuhuthira hakiri kana ni kuhuthira ngoro asante sana Garuya thank you Garuya na mukiuma tondu kururia nyaga akorogite na ngari ire yake ri amu ndinyua muno ri tugatigira na kinyekerirwo magu asante sana Garuya kiuria kia muico na nikio muthenya muthia akorwo gigithi MP wa Juja ngore ni akionekanire kuria Kibicoi na gwagituika ati ni script arage script ati document horo wama weta Garuya ri hihi woni waku ni uriku kumana na horo ndikona ku miario komiaria muno tondu muthuri ucio ni murata wakwa na wa mbere ni mwe pole akikorwo niguo niguo kurathire ndi mwe pole nyingi muno no
to me ndiũĩ mũno no thĩinĩ wa siasa no irĩ kũbangwo ndikwĩra kwarigwo tondũ ndimuonete na tũtiarĩtie nake no nĩ njũĩ siasa nĩ irĩ kũbangwo andũ magĩetha gĩtĩ na andũ magĩetha sympathy na andũ magĩetha gwĩka mĩnyonyo o yothe siasa nĩ ibangagwo na Waiga nĩ mũrata waku na nginya ndũĩ ũramenya kana nĩ makana ti nginya ndũĩ ũrathiĩ kũmuona rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ nĩ ũhoro ũcio ũrakĩrĩ wa ira kana mũndũ to ndarĩ mwena waku ndũĩ nĩ harĩ mũndũ ndarĩ mwena waku na angĩumithio we ndũrĩ kũu aca tikuga atĩ tondũ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ tondũ ndimuonete ndũĩ tikuga atĩ tondũ nĩakĩgũthwo rĩu ndoke kũmuona twĩ hamwe rĩu rĩ mũndũ ũcio tikuga atĩ nĩ ũroke kũmuona tondũ no kũheceria maũndũ maku na ũrĩa maũndũ maku mauma no arĩ mũrata still nĩkĩo atũma ndingĩaria ciake na kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kaiburi wa Juja maybe no korwo nĩma nĩ gũkĩhũrwo kana nĩ gũbanga bangĩte kana nĩ gũbanga arabangire wanyita kana mwena ũcio tondũ kũringana rĩrĩa ndĩrarĩ kuo kwĩna mĩnyonyo mĩingĩ mũno rĩmwe tũragĩbangaga ũguo kũu ũguo tũkauga rĩngĩ nĩ twakĩhutahutio koguo rĩrĩa ũnarĩ mwena ũcio mũrabangaga rĩu tondũ mĩnyonyo niĩ nĩ njũĩ mĩnyonyo ĩyo nĩ ĩkoragwo ho na mĩnyonyo ĩyo nĩ ĩbangagwo rĩ point yakwa nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũbanga magĩbangĩte kau nĩgetha karĩe rĩ na gatirendi rĩ ti wega tondũ ngoro cia andũ aingĩ mũno ririkame ũru mũno no angĩkorwo nĩma nĩ kũhũrwo arahũrirwo rĩ nĩ pole sana na ndĩmwe pole ciakwa na ndĩmwendithĩrie kũhona kwa naihenya. Asante sana thengiũ mũno mwĩroreri witũ Chuma Moto ngwĩciria tũgũkinya hau mũthenya ũmũthĩ na nĩ tũĩ Ngaruya no tũgũcoka rĩngĩ nawe tondũ hena ciũria nyingĩ mũno aikari a Subukia arĩa marenda gũgũcagũra marenda kũigua niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga ngĩkwĩrire ũkĩrĩkĩrĩria hau hangĩ Nandi no ndũngĩ nguongerera nĩ twakorwo tũkĩaria mũno na angĩkorwo we werora nginya haha ũguo na ngwĩre wĩ mũndũ wa bata mũno na angĩkorwo werora channel-inĩ no ndũrĩ subscribe tuĩkaga gũ-subscribe tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũngĩgũteithia naguo tũtanagĩkinya nginya kũrĩa gwa Kĩndiki na twamwĩra twathiĩ gwa Kĩndiki mwagĩtũ understand nĩ mwakĩigua Ngaruya nĩ agĩtũbangĩire nĩ agũtwara nginya gwĩ President Ruto koguo na twagĩthiĩ na usikatae mwito tutigakĩrega gũgĩthiĩ na twakĩhũrwo tũbica mũtiganagĩtũrume mũno ithuĩ tũkĩrĩ andũ a ngoro hũthũ na tũtikĩrĩ na kanyamũ taini koguo ithuĩ tũtingĩgĩthũra handũ ithuĩ tũrakĩgĩra kanyamũ na tũgakĩendithĩria bũrũri thayũ na bũrũri andũ mathikare mendanĩte na tũgũkinyia hau ũguo Ngai amũrathime mũno o kũrĩa guothe ũrĩ nĩ ngatho